Nĩ mĩhang'o ya ũhandi wa mĩtĩ kaunti-inĩ ya Murang'a ĩrĩa ĩratabanio nĩ kambuni ya Media Max na ũnyitanĩri na Ahadi Kenya, mbirarũ cia bũrũri, o ũndũ ũmwe na gĩkundi kĩa WWF. Hĩndĩ ya mĩhang'o ĩno, mũingĩ wa bũrũri nĩ ũhinyĩrĩirio gwĩtĩkĩra rĩtana rĩa thirikari rĩa kũhanda mĩtĩ, o rĩrĩ mbura nene ĩrathiĩ na mbere kuura ituri-inĩ itiganĩte bũrũri-inĩ. Ithuĩ nĩ tũrenda gũtake exercise ĩno kiumia gĩkĩ, nĩ tũkũria andũ a Mathioya na Murang'a County tũkorwo tũkĩhanda mĩtĩ na njĩra nene. Makĩria kaunti-inĩ ĩno, anyiti itemi nĩ maugire nĩ mekũiga keheri-inĩ mũigana wa ciringi mirioni 2 iria cigũteithĩrĩria harĩ ũhandi wa mũtĩ kaunti-inĩ ĩno, arĩ ta njĩra ĩmwe ya gũcokia riri wayo ũrĩa wathararire kumana na ũtemangi mũru wa mĩtĩ na ũthũkangia wa marĩa matũrigicĩirie. Nĩ tũrĩkoragwo tũkĩiga kĩwango kĩa mirioni 2 o mwaka cia kũgũra mĩtĩ na gũteithĩrĩria maũndũ macio ma afforestation. Mwena-inĩ wake Mary Kanonye ũrĩa nĩ memba wa gĩkundi kĩa WWF nĩ augire nĩ mekũnyitanĩra na ikundi ingĩ nyingĩ ũndũ ũmwe na thirikari nene gũtigĩrĩra mĩtĩ nĩ yahandwo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Family Kenya ĩgerie kũhanda mĩtĩ 25 nĩgetha tũhote kũgĩa na target ĩyo ya kũhanda mĩtĩ bilioni 1 tũgĩkinya mwaka wa 2020. Mwena-inĩ wake mũrũgamĩrĩri wa Ahadi Kenya Stanley Kamau nĩ augire nĩ maracaria ikundi ingĩ iria mangĩnyitanĩra harĩ gũthomithania bata wa kũhanda mĩtĩ na kũhe mũingĩ mataro ma mĩtĩ ĩrĩa magĩrĩirwo kũhanda na kũrĩa magĩrĩirwo kũmĩhanda. We are going to advise our neighbors on the best tree to plant and where, because you don't want to create a shadow to your neighbor's property. You don't want the roots of your tree to start cracking your neighbor's property. Oho, Kamau nĩ ongereire na kuga ikundi ici iratanya kũhanda makĩria ma mĩtĩ bilioni 1. Ngĩribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wanjikũ wa Wanjikũ. With honor of our fallen